Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũngire aikari a gĩcagi kĩa Mũmbukuru kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi thutha wa gĩtang'a kĩmwe kĩrĩa kĩrahetwo kandarathi ya gwĩkĩra thitima itũũra-inĩ rĩrĩ gũtũma aruti ake a wĩra makũre ikĩngĩ cia thitima iria mekĩrĩirwo mĩeri 3 mĩhĩtũku. Kũringana na aikari aya, gĩtang'a gĩkĩ kĩambĩrĩirie kũmetia mbeca na rĩrĩa maregire aratabania gĩko gĩkĩ. Tuliuliza sisi tuko Kenya gani? Kwa sababu kwa vile wanakuja wakatoa hizo nini wire links wakaenda nazo. Tukasangaa sana, tukauliza na sisi tuko na wangava na wale tuliwachagua, ni kwa nini tulifanyiwa hizi? Gũkĩrĩ o ũguo, aikari aya nĩ maugĩte mbeca ciao mekũrĩha kũrĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya Chuka, no ti kũrĩ gĩtang'a gĩkĩ ta ũrĩa William Gĩtonga aratarĩria. Hakuna kitu tulikuwa tunatoa isipokuwa tulikuwa tunatoa 1,000 ya certificate. Tulikuwa tunaambiwa certificate tunalipa. Sasa huyu tumeshangaa na huyu kwa sababu yeye ni pesa anaitisha. Rĩu nĩ morĩtie thirikari nene ĩmateithĩrĩrie nĩgetha mone kĩhoto kĩao kuona rĩu biacara nyingĩ iria cihũthĩraga mwaki wa thitima nĩ ihotomete. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Njane.